to rungu rwa muti umwe uria wi nja ya igoti ria Milimani niho cira wa ekwiru eri aria marathitangitwo na cira wa gutambia ndumiriri. Mutongoria wa thitango cia muingi aroiga itari na uigĩrĩrĩki nenda-inĩ cia ukinyaniria ciĩgemainie na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Cira uyu utabanĩirio rungu rwa muti thutha wa rũhonge rwa magoti kũrũgamia mĩhang'o ya macira thĩinĩ wa magoti itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra homa ya COVID-19 ndĩnatherema makĩria. about the kids. Mucirithania ekwigitite nginya moko kionereria kia ati ruhonge rwa magoti rutiraringa itheru mututhuko uyu. Na ota macira maria mangi thiini wa magoti no gucira uyu utabanitio ona gutuika aria megwikinyitie mekurugamite makinya manini na uria ungi. Mucirithania Muthoni Nzimbe arekereirie ekwirwo acio na mbiru ya mbeca baribari ya ciringi 150,000 o mundu aria megwikinyitie hamwe na mawakiri aria mamarugamiriire cira-ini ucio. Other witnesses are yet to record their statements and the respondents may influence them not record. Cira ucio ugathi na mbere tariki 20 mweri ukite. Macira ma thitango cia kuna watho wa barabara ni mangi matanyitwo gutabanio na njira ta ino, mangi namo makirugamio nginyagia riria mihang'o ya magoti igacokereria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.